Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mahoya ma oro mwaka ma kũrinwo matabanĩirio, etĩkia makĩyumĩria na njĩra nene, na atongoria arĩa megwĩkinyĩtie makĩoya mweke ũyũ kũrung'a ciĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022. Mũgarũ na ũrĩa gũkoragwo hau kabere, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndanekinyia kũhumba riri igongona rĩrĩ, ithenya rĩake rĩkĩiyũrio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, ũrĩa ugĩte atĩ atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri no nginyagia mathiĩ na mbere na gũcemania. Twacemania Gĩkũyũ 10 nĩ gwatuĩka atĩ nĩ tribalism. Andũ angĩ macemania 200 ti tribalism. Acha kĩndũ tũtagwĩtĩkĩra gwĩka nĩ kwenderio ũguo. Mwarũire wĩyathi mũcoke mwenderio guoya. Kagwe hamwe na atongoria angĩ arĩa mekũmumagarĩtie makinyĩrĩirie no mũhaka atongoria gĩtarũ gĩkĩ mateanĩrie motiganu mao ma kĩũteti marĩa makoretwo makĩyumĩria gatagatĩ-inĩ kao mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Ĩringiuga atĩ andũ agema no mwaka makoragwo manyitanĩte, no mwaka makoragwo marĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha mũgambo wao ũkaiguo, no ngorwo ngiuga ũteti. Tene bũrũri witũ waragia rwario rũmwe, koguo ndũmĩrĩri yakoragwo ĩmwe. Ndamũthaitha kũrinũ tondũ nĩ mwaragia rwario rũmwe na nĩ mwaragia ũndũ ũkũiguĩka nĩ Ngai, mũcokie mata mau nĩgetha bũrũri witũ ũrũgame ta kĩndũ kĩmwe. Mĩario ya Kagwe yũkĩte thikũ nini tu thutha wa ũrugarĩ kwambũrũrũka kũndũ gũtiganĩte, thutha wa atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtũngana makĩrung'a ciĩgiĩ ũteti wa gĩcigo gĩkĩ na ũrĩa makahota kwaria na mwario ũmwe hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Tumesema it doesn't matter where we will be at 2022, but the unity of Mount Kenya is a must. No nginya nyũmba yarie na rũthiomi rumwe, na rĩrĩa tũracemanirie tũroigire kana ũyũ aretagwo atĩa kana grupu ũrĩa iretagwo, no nginya kahinda-inĩ gaka tũrũgame nĩ tondũ wa rũrĩrĩ. Inyuĩ mwĩmenyerere mũno andũ a kũrinũ, mũtikaingĩre mbathi ya mĩhang'o ĩrĩa ingĩrĩtwo nĩ ndini ici ingĩ, no kũrĩa na kũnyua nduma-inĩ, na mũrĩi mũheani wa irio nĩ mũingati wa kĩhoto na mũhũri wa mũthamaki. Ũcamba wa Kagwe igongona-inĩ rĩrĩ ũkĩgucĩrĩria ciũria nyingĩ cia kana nĩwe kũnengererio mũthĩgi ta mwaria wa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya maũndũ-inĩ megĩmaine na ũteti, wona president atiriha itĩna rĩake rĩa kerĩ wathani-inĩ. Nyũmba na rika itiumagwo na Uhuru wa Kenyatta nĩwe ũrĩ rĩu, no cio nĩwe tũtakweherera rĩ. Nĩndario ũteti andũ aitũ. Mheshimiwa Kagwe tondũ nĩwe wĩ haha ũrũgamĩrĩire mũthamaki, angĩogoka na hau mbere na niĩ njogoke na hau mbere na Macharia ogoke na hau mbere, no tũkorwo tũragĩte mũndũ ithuĩ ti Ngai agĩkorwo tũrathimĩte. Kwa ihinda rĩrĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ mahũkanĩte mĩahũ ĩrĩ, watangatanga na Kieleweke, na ihinda norĩo rĩu rĩngĩhota gũtuithania kana atongoria a mĩahũ ĩno yerĩ nĩ megwĩtĩkĩra kunanĩra njong'wa na kũrutithania wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũri wa Kang'ara.